todhi korea theni wa kaunti ya Kiambu kuria mwandekwito Charles Gekuga wa Kariuki araneirie na afitha wa ogima wa mwiri theni wa kaunti yonegatha tuigwe murugamo wa thirikari na guhanate mono studio kanyamukira kuma guko county ini ya Kiambu ngimunyita ugeni theini wa tafarira ino ya uge wa kuna muthenya wa muthe turanyitanira na CC wa ugima wa mwiri guko county ini ya Kiambu tukiigua uge wa county undwigi ugima wa mwiri wa muingi na makiria tukirongoreria mugomori urathi na mbere wa arigitani orondumwe na ruti wira angi ruhongeini ruru rwa ugima wa mwiri ndagitari ndukiambe kuyuga marito makucoke unjire atiriri tukinyete ha governor ne araretie kiumia githiru na kauga aria mate gukorwo macokete wira ni macokete wira kana kurathia te hamare to ajitago dr ne nie doga mereire rohongero agima rwa mwiri kana waziri theini wa county ya a ni araririe thiku igire ithatu thiru arauga madagitari othe macoke wira na riu ni hinde turoya maritwa maria metikirite kuigua mwito cio governor heanire ya andu macoke wira kwoguo no maritwa turoya tugithia na mbere na kwandika aria metikirite gucoka nigetha tuhote kumenya uria mathitari maitu meguikara na hi dagitari kure na mufango uria murakoretwo mufangite hau kabere wigi dagitari ni magoma aruti wira ngi ni magoma hi hari na mufango uria murafangite gutigirira ati motungata no marathi na mbere mathibitari ini niguo hena mufango uria tukoretwo twinaguo tondu wa mbere hari madagitari matetikirire guthi matagomire kwa ni makoretwo makiruta wira o wega na kuri madagitari aria thibitari ciandikire o enyewe na no marathia na mbere na kuruta wira kwoguo kuri o wira urathiaga na mbere na ningi mathibitari maito ma dispensary health center macio ona gutirari na mugomo uthondekani na urigitani urathiaga na mbere o kawaida theini wa mathibitari macio kwoguo kahinda-ini gaka aya maragomete nao mambiria gucoka wira tugucoka oli atkorari mbere na nimukoreto hi mugithikiriria mateta ma marigitari maciora ndumo na ruti wira ni ati amarendaga nimuhingitie mwita county ya Kiambu ni tukoreto tuikara thi geikaro ni tuikarita geikaro na madagitari na kiama kiao na aria othe maingirite mugomo-ini ucio na maundu mothe maria marari na thina namo ithita county ya Kiambu more than itukoreto tuhingitie kwoguo tutirari na thina nao ni marari madagitari aria angi ni marauga micara yao ni icerithagirio na guku Kiambu gutiri mweri ona umwe madagitari matari marihwo wa keri ni maraugaga uhoro wa promotion na kuma governor ok aingira wa visi ni twa promotire aruti a wira 777 kwoguo mwena-ini wigi Kiambu ucio wothe ni urekikite ningi ni kurari na mateta ma insurance kuri hukavo na insurance aruti a wira gukorwo makavitwo na insurance na thiini wa Kiambu madagitari aitu othe me insurance cover o iria kavaga governor o iria kavaga waziri no yekavite aruti a wira aitu othe ningi ni harari na mateta ma roni meda kwoya roni rwa kugura ngari rwa kugura kamugunda ucio naguo ni tuikarite the nao na tukaiguanira kwoguo hatiri undu mateta menamo ithuĩ twĩ kaunti ya Kiambu tutahingĩtie macio mothe ni twĩkĩte na nĩkĩo governor araugire ithuĩ tũtirĩ na thĩna na madagitari na angĩkorwo tũtirĩ thĩna na madagitari rĩ macoke wĩra na mambĩrĩrie kũruta wĩra ore mwe kugo ni kuga maga gucoka wira aria meguthi na mbere na kunyitanira na aria ngi itu aria governor no ri rugamete ati matikwamukira mucara na mieke yao ni kwanirirwo niguo ihurio murugamo wa governor na department ya no rugo gero rwa ugima wa mwiri no ucio ducenjetie tondu aruti ato wira ithuĩ aria mamandikite ithuĩ ni tuhingitie mwena witu nao hatire gitumi kingituma mage gukoro makiroko muthenya muthenya kuruta wira na maga gwika uguo hatiri undu ungi mundu uri okwandikite aiko ndu guka wira na ithuĩ no mucara tukurugamia na twethe andu angi
tumahe musara ucio waku na wiro thie na mbere ni thank you muno dagitari ni gutikira kwaraneria na tafarire no ya uge ile ira gukinyire mwe kwa mwe kuma Inoro TV kumagia muthenya wa umuthi tukenda gukorwo tugithikiriria uge waku we wi mukenya undu wigi maundu matiganite maria mareri mutha na maregariura guku fururine na handuini ha Inoro TV kuma guku ni headquarters ni cia wafisi cia governor cia county ya Kiambu jetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.